nigwa Kameme TV mwirori wakwa na nĩ ngatho nyingĩ mũno na cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gwĩtwana na ithuĩ o ikinya kwa ikinya nĩgetha tũgĩthiĩ tũkĩaramia ngwatanĩro itũ hamwe na ngakena mũno nĩ tondũ wa gũgĩkorwo session yaku kana TV yaku ũhingĩrĩire gwa Kameme ũmũthĩ ngĩhoka atĩ kiumia gĩaku nĩ gĩathiĩ wega tũcemanagia haha mũthenya wa kiumia hwaĩ-inĩ thutha wa gũkorwo tũgereire maũndũ maingĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩbanga na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũrĩ na thayũ harĩa hothe ũrĩ na nĩ njũĩ kwĩbanga nĩ kĩroragĩrwo kũndũ kũingĩ to gũkũ bũrũri-inĩ nginya arĩa maragĩtwĩrorera mwena wa thĩ cia na nja wa bũrũri niĩ ta mũthoni wa Kebas na ngai kũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũgĩbanga maũndũ nĩ maingĩ tũkoragwo namo na ndũmĩrĩri nyingĩ iria nyitĩte kuma kũrĩ andũ kuma kũrĩ tabarĩra iria tũkoragwo twĩ nacio especially rĩrĩa twarĩ nayo ya ndagĩtarĩ Kĩbico ya ũhoro wa mbeca na rĩu ningĩ ũmũthĩ tũrĩ na ũndũ mwerũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na ndĩ na ndagĩtarĩ o ũngĩ thĩinĩ wa studio nĩwe ngwamba kũnyita ũgeni ũhoro waku ndagĩtarĩ ndĩ mwega mũno mũthoni na niĩ tũtiĩrĩgaine twĩna mĩeri o ĩyo o tena haha tũtonanĩte na mĩeri ĩna nĩ mĩingĩ na o gwakĩa ikereka rĩa rũhĩa congratulations yes on my new developments atĩrĩrĩ roreri ona inyuĩ mũtikĩrĩ mĩhere ya ũhoro atĩ wa maitho ti wa rũthiomi na niĩ he kĩndũ kĩmwe ngwamba ngũcokerie ngatho nakĩo one gũikara wĩ healthy two gwĩtĩkĩra maũndũ marĩa twaririe haha marĩa twambanĩrĩirie namo atĩ nĩ wega kũhiana ũguo kwagĩrĩirwo nĩ kũhana na andũ mahane ũguo na metĩkĩre atĩ population itũ ĩthiĩ na mbere kuongerereka namba ithatũ niĩ tondũ nĩ ngũĩ na ndĩrakuonire hĩndĩ ĩngĩ ngakenio mũno nĩ ũrĩa ũretwarithia we na nĩndacokeria Kebas ngatho mũno mũthuri ũcio nĩ wa gũtĩĩka na nĩ nguoya kamweke gaka tũtanambĩrĩria tabarĩra twĩ National TV-inĩ njoe kamweke njuge atĩrĩrĩ atumia arĩa mohanda na matwarithia ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ mekuongerera rũrĩrĩ na makinyia mĩeri ĩna ĩtano na rĩu njarie Gĩgĩkũyũ tondũ onakorwo ndĩ ndagĩtarĩ ndambĩte gũtuĩka Mũgĩkũyũ wĩ mũthuri Mũgĩkũyũ maritũha na rĩate nguo rĩgũte nguo rĩtihithĩkaga rĩu koguo rĩ ndĩmakanie kaũndũ keho na we ndũrĩ waho we wĩ the best example kuohaga jini mũbuto wa jini ũkaũgucia ũrĩa wĩtagwo benjũ na hĩndĩ ĩno nĩ wohete nda ũthiona kana nĩ tũguta tũhakagwo nĩgetha jini ĩyo yambatĩre ĩgacoka yakinya haha ĩkohwo na mũcibi wa retha makĩhitha hihi ona ti kũhitha thikũ icio na nĩ kwambũrũrũkia marenda kwambũrũrũkia tondũ maracoka makahũhũma acio mena kũu thĩinĩ makahũhũma mwana na nguo very tight rekei ndĩmwĩre health hazard nĩ kũhũhũma mwana rĩrĩa ena kũu arethonda ona we mwenyewe rĩ ona wikarĩte gwaku rĩ nĩ gũkwendeka kũndũ kwarie kũndũ kwĩna warie rĩu niĩ ndagĩtarĩ nĩ ũkĩhete mataro maya nĩ very important airĩtu mũmenyerere mũno inyuĩ mũrohanda airĩtu inyuĩ na atumia haithuru kũhũhũmaga mwana rĩrĩa arakũra nĩ arekererio nĩ athake na nĩ nguo ĩtagwo maternity dress nĩ nguo ya bata mũno na nginya kũrĩa ũhoro wa nguo umĩte na kũrĩa wĩkagwo rũraya mũndũ akinya hau akĩria mĩeri ĩna please valia maternity dress nĩ ũndũ wa health yaku na ya mwana thengiũ hau nĩ wahũrĩra tiki rĩu nyingĩ rĩu Shuma, congratulations. Thank you ndagĩtarĩ ndakena mũno nĩ kũgĩa nawe niĩ nĩ njũĩ atĩ ndwagĩte kĩrĩra kĩigana ũna kĩgiĩ ndeto ĩno na nĩ njũĩ tũkũgĩa na show ngima ya kwaria ũhoro wa atumia rĩrĩa makĩohanda na karibu mũno nĩgetha tũgĩbanga nĩ njũĩ nĩ wendete tũgĩbanga na andũ aitũ magĩgĩteithĩka rĩu na no wega mwĩrore atĩ rĩu twĩna ndagĩtarĩ Kibe Inyathio na mũthenya wa ũmũthĩ he ũmemerekia wahĩtũka hau mbere itũ na nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre wa mũkeu
na nä ndona kiugo kä ahä ta discharge discharge ta me å kä menya tondå ndeto icio nä cio tå korwo tå kä nä cio nawe å renda tå tonyerere nä getha tå teithie må na nä kumana na tabarä rä ya må ico twarä nayo na andå magakorwo makä njä ra ndagä tarä nä ekwenda acoke nä getha therie maå ndå maiganona na nä tå ä atä hä ndä ä rä a andå makorwo mena health njega ndagä tarä ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtonga no ũtonga wa bũrũri noguo nĩ ũtonga wa bũrũri na tũkoretwo ta ciumia igĩrĩ ũguo tũkĩaria ũhoro wa gũbanga mbeca na gũbanga ũtonga na ngakĩona atĩ mĩciĩ itũ no yage gũkorwo ĩna ũtonga mũkinyanĩru hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aga gũkorwo ena ũgima mwega wa mwĩrĩ na makĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩbangaga nĩ twendaga kũrora maũndũ marĩa marahutania mũno na relationships cia mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ mũthia mũtumia kana hĩndĩ ĩrĩa karakũra na tondũ ndagĩtarĩ nĩ ũgĩũkire no kĩrĩ haha rĩ no mwĩroreri ngũkĩra atĩ no wega akĩnyandĩkĩre namba-inĩ ya 21182 akĩnjĩra kĩũria kĩrĩa angĩenda gũkorwo arĩ nakĩo kĩgiĩ raini ya ũndagĩtarĩ na makĩria mũno kĩgiĩ discharge na ũkĩnjĩra ningĩ ũkĩrĩ kũ nĩ ndĩramenya macambiki maitũ nĩ maingĩ mũno harĩa mwena wa Kameme TV Kenya na no ngũkorwo ngĩthiĩ na hau koguo ciũria nĩ ngũkorwo ngĩgĩcioya twambĩrĩria tabarĩra ndagĩtarĩ agĩtwĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ discharge nĩ kũrĩ discharge njega na discharge njũru nĩguo gũtũtwara hau tũteithie kũmenya atĩrĩrĩ gĩkĩ tũreta discharge nĩ kĩ na hĩndĩ ya gĩkĩũru rĩ nĩ kĩ na hĩndĩ ya gĩkĩega rĩ nĩ kĩ nĩ ũhoro wa ma kĩndũ gĩothe kĩroima handũ kĩranyũrũrũka kĩndũ kĩranyũrũrũka kĩndũ liquid kana kĩmaĩ kana kĩndũ semi solid kana kĩndũ kĩmatamata gĩkiuma handũ either nĩ handũ kĩranyũrũrũka kuma karĩma igũrũ kana nĩ handũ kĩranyũrũrũka kuma kamũthongorima-inĩ ta ũrĩa ona rũĩ rwambagĩrĩria rũkagĩa na gathima gagatuĩka nĩko kara discharge kana nĩko kararuta maĩ rĩu rĩ naturally rĩ gĩ kawaida rĩ andũ othe a mĩthemba yothe ndĩramini mũndũrũme mũtumia kana gakamwana kana gakairĩtu nĩ marĩ njĩtĩkĩriai hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩ marĩ mĩthongorima nĩ marĩ tũrima tũna twa kũruta indo mwanya mwanya na rĩrĩa mĩthongorima ĩyo yambĩrĩria kũruta gĩko kana yambĩrĩria kũruta kĩndũ kĩega kana yambĩrĩria ũkona kĩndũ kĩrayuyuka kana kĩroima na kũu thĩinĩ nĩ kosaga kana no ĩtũme mũndũ ecirie gĩkĩ nĩ kĩ na otoguo woiga nĩ wega gũikara tũkĩroraga pira iria itũrerwo ona cio thii wa na mbere tũrore pira ya ũgima wa mwĩrĩ na tũmĩringithanie na discharge kana gĩko na niĩ nĩ kwamba njokerie ngatho mũtumia ũmwe ũrũĩte mũno na discharge gũkũ Kenya Her Excellency mũtumia wa President Uhuru Kenyatta akĩhũthĩra Beyond Zero rĩ nĩ ahutagia mũno ũhoro wa discharge kana gĩko kĩrĩa kĩngĩnyũrũrũka kiumanĩte na njĩra ya ũciari na nĩ kũrĩ ona discharge ona ĩngiuma na gĩko kĩrĩa kĩngiuma na njĩra ya bata mũnene Kenyambe njokie kĩũria kĩa Muthoni discharge njega thĩinĩ wa rĩũmba rĩa mũtumia rĩ nĩ arĩ kĩga kĩna kũu thĩinĩ wa njĩra yake ya ũciari nĩ arĩ ngaĩ ciĩna kũu thĩinĩ irutaga gĩko irutaga discharge njega ti gĩko gĩa gũtwarwo thibitarĩ innocent angĩageo nĩ atuĩka dry ngai icio rĩ na gĩthũngũ rĩ tondũ ndigwĩciria gĩkũyũ nĩ gĩakinyĩrĩire hĩndĩ ya gũthoma na kũu thĩinĩ ciĩtagwo Bartholin's glands Bartholin's glands nĩ ngaĩ igĩrĩ cihiana ta mboco cikoragwo ci nyama-inĩ ya mũtumia na haha ndĩramini mũtumia ona wa mammals iria ingĩ mũtumia wa ng'ombe mũtumia wa mbũri mũtumia wa ng'ondu mũtumia wa ngamĩra mũtumia wa kĩndũ gĩothe mammalian nĩ arĩ Bartholin's glands icio irutaga gĩko na nĩho ngwenda kwamba kwĩra andũ tondũ tũrakĩaria gĩkũyũ na twĩ ũgĩkũyũ-inĩ manetwo rĩrĩ mathambia njaũ atĩ nĩ araruta kana ng'ombe nĩ ĩraruta kana mbũri nĩ ĩraruta kana ngamĩra nĩ ĩraruta mathambia njaũ ndũngĩambĩrĩria gũthondeka mathambia njaũ maumaga Bartholin's glands na nĩ magũtenderia njĩra cia mũtumia cia bata
munini na nigucoka gutenderia njira cia mutumia riria mekuonana na mwendwa wake magika giko gia kihiko na ni cia gutuma na kuu thiini ri na kuu ciega-ini cia mutumia cia hithori gukoragwo gutari gukauku gukoragwo gutari kumagaru koguo ni kuri ngai ta icio na ihiana tariri by the way ota ngai ta ici cia mumero ngai ici ri mandibular glands ici ri ni cirutaga mata na riu ri wona wabatara mata ri ngai no ni menyaga for example ugithie ukorwo ni waruta wira muno wa thithina muno ngai no ni kagatia ni dryaga mata ma dry ri ngai no ekamenya ikauga ni wanyota igatuma brain ikauga ni wanyota keane another example tondu riria twaheana example niguo kingiingira wega muno ungiikara muno we utwiroreire uikare kahinda kaiganona utarite matunda ucoke wi handu ugithie na njira ri wone matunda macuguku matunda meru ndimo njungwa iembe icuguku ni ukuigua mata maiyura kanua ngai ciri automatically ri ni irutaga mata kana no ngiikara muno we mundurume umenyerete kuria kanyama ka njino ucoka uikare mweri mugima uте wacemania nako uigue kihera kana munungo wa kanyama ka njino wa icinwo na hau ni ukuigua ngai ici ni ciagia ki mata similarly ciega icio ciana thiini ciega cia kugia ciana ingiikara kahinda itekuruta wira ucoke mundu ucio athakio kana ende muthuri wake kana hakiri icio ciuke kana kuhiane o kiundu tugaga riri psychologically ri wiriririe kana wiurie muthuri wakwa eha ngai yo nirutaga kamururu kamata aya kamururu kahana ta nguru nuko na itumbi ria nguku tiga hare hairu guku ngikwa white ngai yo ni itikiritio kuruta na ndamita Bartholin's gland ni itikiritio kuruta giko na giko kiu ni nomo na kaingi thiini wa period ya mutumia na period tukaga yambagiriria na muthenya uria ageni mambiriria guka day 1 kuma muthenya ucio ri ageni moka ri ungitara thiku 12 13 hau uguo ri mai macio ma mururu ucio ni mokaga na ni mai very useful na ndwagirirwo ni guthondekwo na ndauga uguo ni undu wa atumia amwe macokete guthii kwigurira tutawa magekira na kuu ati ni ngeire na discharge yo ndenungaga discharge yo ndiri mwithwa discharge yo nomo na ndirauga irauma handu hetagwo Bartholin's gland na ndiracoka ngauga atiriri ni njega no tamata ni yakwiririria ati na riu ri matumbi makwa ri ni merua itumbi riakwa ri ni rierua ni riakuhiriria haria itumbi ringikuhiriria hau ri discharge yo ni yumaga na wira wa discharge yo ni riri mbere ni ya lubricate kana ni atuma iruta tumite mucus tumite na githungu mucus itari mamira matenderu mamira macio ni nomo ni kawaida na ndukana thondekwo na ndukana ethondeke mamira macio mathambia njau ni hindi ciari ndi wa kuria kana wacicia ina kiara kiruma no wega cigo istukete riu tondu riu ri githomo giki ri kia urigitari nigetha gitaukwo biu ri ni wega kigwetwo uria kiagiriire mathambia njau right na njawi no ri ni riria itumbi ria kuhiriria kana riria mutumia marona na muthuri wake ni agiaga na discharge yo na nigukania thuri kurakario ni giko kiu tigiko ukoro cio ni wa gukenererwo undu ucio ni mwega tondu riu ri ungiaga ri na nikio ndirenda ndarutio ni muthoni na direction ya iria njega na iria itari njega ona kuri andu mahutagia mata ona kuri andu maigaga vasiri ni hakuhi na ni tuigire ndeto yo to ikiria ti natural korwo no kuhoteke o mundu wothe akagiaga na discharge na yarega kuma
yaka kuma ringi na ringi ni undu mundu ni arwarire kindu twitaga batholinitis kana Bartholin's abscess agirwara ri kamuberethi kara gakuminjukia ri gakurehe discharge yo yume na guku nja lubricate ri gakahingara koguo ni discharge njega ona arume ni mari discharge njega Riu arume kwanja ri nduya ga discharge nyingi ikoragwo cicia atumia ndio twanaria discharge twana specialize muno ati ne watumia hindi ciothe na nituona atumia ni monekaga tario makirigi no discharge cia rume na cio ri ni iriku nigetha samu akamuka munyaka makiigwe mena kia tathikiriria ya rume na rume othe makiritie miaka 18 ne riu tukiri nao githaa giki ni kiao makiui mana rota tondu mana kigia na wet dreams ri kari ndu na ucio ni hinya wa mundurume utukanite spermatozoon ugatukana na semen ugatukana na mai riu mara matwekagia kana haria hinya wa mundurume kana mbegu cia mundurume ithambagira onere ina mutumia discharge yo ri na discharge no ya mundurume ino njega ri iredo itukane ciarikia gutukana ri hinya wa mundurume kana spermatozoa kana cells icio ri cione gwa guthambira nigetha ithi gature mwana koguo arume ni mari discharge no mumenye discharge ya arume ri yukaga either akiri o mwana kiriria arota kana ringi na ringi ni kuri hindi he handu hetagwo seminal vesicle ni gasto karia hinya warikia guturwo hari uthiaga kaigo gasto tari gakumbi rimwe ni kaiyuraga gakayura ndi kaiyura ri ona muthenya barigiciri ukona ringi mundu uyo ne cukuru kana wira-ini no ukona ni arenogora riu ri ni kuri arume magiaga na iyo tumitaga premature ejaculation na ni dischargeaga ni kuri kindu ta kiu no ciarume nyingi discharge ciarume nyingi ni tugaga ikorwo ci suspicious kana ci kuhirwo ci ciririo tondu discharge ringi ya mundurume ri ni riria rucini ona haria arutagira mathugumo na no haumagira hinya wa mundurume ona ni hararuta ringi ka discharge no gakorwo ga creamish yellowish na no gakorwo kahana kemira ni kuri mirimu imwe riu ni ndeherera area nomo ni kuri mirimu imwe na murimu umwe muru muno witagwo gonorrhea na ni njoku na icokete na mwaki buingi muno thiini wa thi yothe tugo Kenya na sexually transmitted it is a sexually transmitted disease kugwa ndu magana muno nikio murimu cio racoka na riu ri mundu angigia na murimu ucio riu tweta gicununu ri gonorrhea ri ni kuona rucini okira haria athugumagira ri akona ni hagia kamira kahana nguruo tere tukugite na tikega na agithi gutua matare akaigwa na ku thiini ri o uria mathugumo maroima ri ni maramugutha ni maramucina na inflammation na ku thiini kuhiana ta gwikuhiu umenye mundurume weri kaingi discharge ciake iria nyingi ikoragwo itari njega no cia mutumia ni twamba toiga imwe ni ikoragwo ci njega na imwe riu ni tugucoka tuingirire iria itari njega discharge cia tumia imwe itari njega no ringi menyeka cia thuri ri ni cio rataririe na ukaiga infection iyo ungeigwa ni uraigwa karuo hindi ria urathie bata munini kana affectaga area iyo na riu ri muthuri murata wako gwitwo wa ndaro mararuma haria kira maikarite thi na aria angi marerore tabarira ya kwibanga na tondu ngora turike na njira ndiku muno twandiririe uhoro wa discharge iyo thiini wa arume iyo ciega-ini ciao cia thiri ri tareke tuyuria atiri ndagitari twana ri twana ito twamba twarora cia rume na cia thuri iguru twana tunini kahi kana kairitu ri ni turi discharge njega kana njuru mbere kiuria kiu woria ri tukurutia na mwena wa atumia hari undu urathie na mbere
na ndwari kuo mahinda maria ithuĩ twareragwo. Inyuĩ marika manyu rĩ, mũranyita ciana ĩ, mũkoha harĩ nyamũ mũreta diaper kana diaper ciĩtagwo atĩa? Nĩ diapers. Diapers. Hĩndĩ itũ rĩ, ithuĩ tũtiarĩ. Hĩndĩ itũ rĩ, nĩ maigoya matuagwo makaigwo riũa-inĩ mageka atĩrĩrĩ, makahora. Rĩu mwana athiĩ batarĩ akoywo akarorio na kũrĩa, na atumia tene nĩ moĩ mũno ekũruta gĩko acoketie na thutha na maigoya. Hĩndĩ yanyuĩ, na haha nĩ ngwenda inyuĩ mũ pay attention, atumia kwanja arĩa mũrarera, mũirĩtu nĩ aratigwo mũciĩ na kana ona mũtumia agatuĩka so busy na mwana rĩngĩ ona nĩ wake, ahohanĩtie mwana na diaper icio igwĩtwo diaper, agacoka akamuohania na thuruarĩ ya plastiki, agacoka akagĩa kĩrugarĩ ke mwana ũcio acoke athiĩ bata mũnene, na rĩngĩ ũrũmanĩrĩre na bata mũnini, acoke age kuohorwo na rua, atikianie bata mũnene na mathugumo na njaga yake, na ikare ũguo ithaa. Kwĩna ũrugarĩ, ndĩmuohanie, nĩ athire bata mũnene na athiĩ bata mũnini, na no arathithi na bado. Nĩ ũkũmenya mwana ũcio nĩ ekũgĩa na infection, tondũ ĩgũkorwo rĩrĩ, twĩ twana-inĩ, ĩgũkorwo ĩkĩte atĩrĩrĩ, rĩngĩ na rĩngĩ irio iria rĩire rĩ, na haha mũthikĩrĩrie wega mũno, rĩngĩ na rĩngĩ irio iria rĩire rĩ, ciuma na igunyũ, rĩngĩ nĩ matunda. He hĩndĩ mwana akinyaga ĩ, o kĩrĩa oya akaroria kanua, o kĩrĩa oya akaroria kanua. In the process rĩ, nĩ arĩrĩa gĩko, gĩko kĩu gĩcoke kiumĩrane na bata mũnene ũrĩa ũcokire watuĩka, na ona kore germs ingĩ ciĩna kũu ciĩtagwo E. coli na salmonella, ciĩna kũu kwa bata mũnene rĩ, nĩ nomo, no ciauma kũu kwa bata mũnene ciatukana na njĩra yake o ciari ya kana kau ga kairĩtu, icoke itikiane hau, itikiane ithaa kana o ndagĩka iria irĩtikiana, germs ciana kũrĩa kwa bata mũnene rĩ, ciume kũu ĩ, ibĩrĩrĩke ĩ, ciũke na gũkũ mbere, mwana ũcio nĩ agĩa na discharge. Tũhĩtũkĩ na bahati nini haha. Tondũ no ndwaigua no natuo no tuohanagio. Kohanio na nĩ karathuguma, na nĩ gathire bata mũnene, gacoka kohanio na matambaya, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, o mwana anina ndagĩka ta 20 rĩ, agacekwo kana nĩ ethiĩrĩire bata, tondũ mwana ethiĩra bata, gĩko kĩu gĩatonya ona gĩa kahĩĩ nĩ gĩgũthiĩ gĩkagera hau urethra-inĩ, gĩgathiĩ gĩkambata, ona kahĩĩ kanini ndũĩ no gĩkoragwo na ciĩga cia na thĩinĩ iria twĩtaga beg your pardon, iria tugaga prostate gland, seminal-vesicle iria tũkugaga cigaga hinya wa ũndũrũme, ena urinary bladder. Kwanje ũnayo ĩrwaraga maingĩ, nĩgĩa infections, tondũ rĩu mwana ũyũ rĩ, nĩ ohanirio na ndarohorwo narua, na rĩngĩ ona nĩ ekwohanio ĩ, agacokio nguo iria cina gĩko. Ta thikĩrĩriai wega na mũ pay attention mũno, tondũ mwana ũcio no arute wathe hau na aganakinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya kwaga twana, tondũ ona kana kau ndũĩ gakĩrĩ ona fallopian tubes, gakĩrĩ nginya ona ka infantile ka uterus kana gakana, na kũu guothe no gũtogote, na kũu guothe no kũgĩe inflammation, na kũu guothe no kũrehere mwana ũcio permanent damage. Koguo discharge, na nĩ njokete kuona atumia aingĩ mũno mekũnjĩra mwana wake wa kairĩtu nĩ aragĩa na discharge. To mũhaka discharge ĩkorwo nĩ kuonanwo kĩmwĩrĩ. Tathikĩrĩriai arũme ngĩcokera sentence ĩyo, tondũ nĩ mũrate atumia anyu maita maingĩ mũno atĩ tondũ nĩ magĩa na discharge. Discharge rĩ nĩ gĩko
discharge tiga iria tugire njega no tugire kwe discharge njega mathambia njau riu ni tuke discharge no engi njoru riu discharge yo njoru ri ona mutumia tawe arungie haria njari kana riri ukuhata ri ungikihata handu hena bacteria na bacteria ici iruge ta rukungu na itonye thiini wa ciega ciaku cia uciari na itonye thiini wa ciega ciaku cia bata munini the urinary bladder na itogotie na kugie na inflammation niguo riu kungithii uguo ni urionaga giko na toguo kugite na ni ndaigua haha hutuka muhwata ucio ni wega kumenya ni discharge ri kura ndiro nayo ni ria njega ka ni ria njuru number 1 yes na ndagitari uri hau ri he indo witaga UTI ne common muno cirwaraga urinary tract infections na he irio kugwetete cia gonorrhea riu na iria ingi sexually transmitted dalili cia cio cihotaga gutigithanio tondu ciothe no ciumaga rigi as discharge ni wona discharge iraima as a result ni kuri na riri ni weka wega muno muthoni tondu ni kuri undu uthiite na mbere andu na marigitari mamwe na nurses ya mweri magathombocania indo inya kindu kia mbere urinary tract infection teo turoiga atiriri ati giko kia bata munene ri kana rukungu ri no rumbuke na tiga bata munene na rukungu ona ndramera atiriri ona rimwe na rimwe indo iria mura introduce na kuria njega-ini uka introduce kindu ta tissue paper ringi kindu kina giko ni undu wa thina ri ona ni kuri andu mathiaga riria mareka marona ageni ao ri makaigirira gatamba yake na giko kana ugakorerera riu ni kugeire ni agia na urinary tract infection tondu kamuverethi kau ka mathugumo ri ka urethra ka mutumia ni gakuhi muno bacteria ni cikuma rukungu-ini bacteria ni cikuma guo-ini bacteria ni cigukorwo ci mwiri-ini waku bacteria uria murauga thiko ici ati ona no uminjukirwo ni mai ni uhoro wa ma bacteria ni ikuhota gukuminjukira na ithie ithukie nyamu igwitwo urinary bladder na niyo twitaga na gikuyu thungi riu ri igatuika inflamed mutumia akambiriria kuona atirira niho ndirorio dalili ni arathuguma maita maingi muno wani na ndagika cigana ona aria agatengera ladies wani na ndagika cigana ona ni muno ni atumia ona gutuika ona athuri no makinyitagwo ni urinary tract infection agacoka ni arahikwo muno ni mathugumo kuma haha ugigakinya ladies ire ukaigwa ni mekuma iyo ni cystitis ni urinary tract infection no ni ikaga oguo ni graduate gakinya gikiro kiu kingi tondu ciga cia mutumia tugire ni ndenderu tugire ni wet tugire mathugumo meho na hena mucus kiria kirutirwo ni Bartholin's glands koguo giko kiria kiuma njira ya mathugumo ri kiuma urinary bladder ri no kinyururuke kiingire njira ya guciara kingiingira riu muthongori moyo ungi wa njira ya guciara ri ringi ni E. coli ri ringi ni salmonella ri ringi ni staphylococcus ingi ikoragwo ngothi-ini ri ingi ciumire tissue paper-ini ri ingi ciumire ona maratathi mamwe maria airitu megiragia namo ri mathie bata muno ni ndiu no urerire andu ati ni manungaga ni maitu matakire na tissue paper niuga mahuthagira maigo na ni ndigagwo atiri ndagitari ona matiegiragia na maigo maguthaga nguo mbere na magathie rugendo ndigagwo atiri ndagitari mizie mingi ri yai na turugiri twa maigo ya eni na tumifuteti twa miti no ya nginduri na mutumia arikia kuoha ngo ciake ri kana gukua kiondo ri acokaga agathie agatua maigoya kihiba kia maigoya nimo maguikiria na haha thutha nigetha ndakandwo mahindi maigoya macio akinya namo muciiri akamoya agathie akamarekia kioro na gutire mucio utari na system iyo ya maigoya mareketio kioro kana haithuru tondu no akirekio kiuri kana makinduri kana omuti ungi uria muhoro na riu ihita ithuiri twagikaga oguo ni twakiritithagia thi
na tukoya mucakwe no riu ri hau ni turauga atiriri inyue na inyue moire riu mwacokaniria indo icio kai ndi mwire arume inyue arume ndukanaingire kibeti kia mutumia wina mwana urutanie indo ugukorerera riri kioro kia mwana ri gikunjirwo na daipai ndiko ici ni giikaraga bagi-ini tondu riu daipai riu no amenya riu bagi citu we mundurume ungicokothie riu ona inyue atumia ringi na ringi no wega tugakiaragia tondu kwibanga githe ndui ni kwimenyerera ugakora riri ni we na tubeca twa kuriha ngari na hari ona chips na hari ona niho kabata uigitwo riu niho bata wa mwana uri niho hena chips niho hena mahai magukiria mwana niho hena ndaipa kau ndagitari uria gakunjitwo ri ona no wicirie ni kiria no ni gakarapitwo kaundu no wicirie ni ta kandathi ke hau ugithie kurutwo gakora ndironire ikiruirwo na haha street-ini kimundu gikaiya bagi ya ki ya mutumia ikanga rikona mundu uria ni iya bagi ya mutumia ikanga rigatengerania na ki na muici haria mathire manyitanira ri akerwo wewe hiyo sio yako na akamwira akamwira na wewe hata wewe sio yako reke riu merwo muthigari ri akiuga riu twania yote weka hapa chini magiambiria kuga sio yangu kiria batungu riu riria monire ni mai ma mwana makunjitwo magakujwo magaikio na niona ni ndona kana karutitwo kana karagetagwo kahuno mundu ageka miscarriage kana abortion akahohania na matangari macuka mari na mathakame maingi muno agacoka agekira kibeti-ini agacoka agaikia bagi agacoka akeriganiria bagi ngari-ini akamitiga hau ngari-ini bagi ironeka ta itheru riu na wandu ri magatharana ugithie kurora ri mumenyerere tukwaragia uhoro wa riri wa discharge na discharge iria irathukia atumia especially turutuma mahuthiriro ma tissues na indo nyingi muno gwikiraga tissue na ku tigai atiriri onogioya o kanyamu kau riu mwikiraga ri kababa kau ri kanona iria cietagwo tene na piri ciari huthu muno na pisia cia cotton kana cia woolen utinangie twenyu ri uthambagie gagatherari ukerihoraga nako ri ni much better kindu washable na kindu wishua nakio handu ha gwikiraga o kiria wakinyira ciga-ini ciaku riu tugu differentiate riri urinary tract infection na STD ingiingira na guku gwa guciara ri muthuriguo nakio keri muonaneri ni akonivatwo yatiga gutuika urinary tract infection yatuika sexually transmitted tondu angicoka nake ume hau na E. coli iyo yumire mathugumo-ini yanyururuka yathie kuria kungi kwa mwana yatogotia kwagia na inflammation na niho riu kiugo PID pelvic inflammatory disease kwa inflamewo kwa hiana ta kwagerwo ni ruririmbi pelvic inflammation inflame kuma gwikigo frame ni ruririmbi riu ri muthuri ni athire kundu auma na riri na E. coli kana auma na staphylococci kana auma ona herpes iria ikwambiriirie na guku rugongo ikwambiriirie cie urinary tract infection no ni graduate tondu ni cinyururukire ciaingira na kuria riu angicoka athie nake akorwe na mpango wa kandori ni arehera mutumia riu ni atwarira mutumia uyu ndagitari gucokia tuto hanini tu nigetha tutuke wa STDs urinary tract infection ni ya muthuri ri tondu atumia ni tukiugaga hihi ni undu wa gukihuthira indo ta icio muthuri UTI yake irehagwo niki maundu maingi muno ona hygiene ikiri njiganu inyua thuri hygiene ya gwikiraga nguo ukekira nguo ya thiini umuthi na rucio noke na nduracenjia na ndirathambio wega
bacteria no itonyere hau uraiga no ekire nguo ĩmwe thikũ ta 3 kana kiumia magikiraga ni riu ona ndigicokete ona konaga ona ringi ungi onekirire onekirire tari kinyatha kana mibuto tari mibuto iri urinary tract infection ri kwanja thuri aria matari kiate matari agimarie wega ri me igugitonyera kuu na ni muyo na ni ikoragwo ringi ina giko kiho kihiana makima riu giko kiu ri ni kiendetwo muno ni germs na germs icio gicoka itonyere hau ithie urinary system na urinary system ya muthuri ni more complicated tondu niyo tugire ina prostate gland handu hetagwo Cowper's gland tuma kanyamu kage karutaga tumai twa gutwekia kana kuringiriria hinya wa udrume na area twetire seminal vesicle ya kuiga hinya wa udrume indo icio ciothe onacio ni itwikaga inflamed na no itwike inflamed kugia na murimo munene muno ungiona twitaga prostatitis kutogote na kuu thiini kaigua muthuri arauga haha njohero ri ni aigua rugo na githuguma ri ni araigua ni arahea na ni araigua kamwithwa na ni araruta giko iyo ni urinary tract infection no agicoka muthuri ucio agicoka ena bacteria icio monane na mutimia wake riu ni a graduate hau mumenyage no yehere urinary tract infection itwike sexually transmitted disease ni hoturi na yatwika uguo ri haha naho ri na niho gwenda kwira ithui Wanjiko wa kawaida na Otieno wa kawaida na Wambua wa kawaida na Musau na Karim ndenda kuga atiriri hari niho muragwira tondu we nawe urathie riri hari chemist ni ukauga taheriri amoxicillin 10 na wanyua kona tahagagira githi ni yada dozi githi ni wa mitua resistant kumbe no nduna miuraga yothe na indo ciothe iria ci muoyo including bacteria including njege including mbea ongethi kunyita mbea igambia kagaca na mutego uria wa cuma ici ingi nducinyitaga ona bacteria no guo niho kiugo resistant kiumaga unginyita njege ya mbere ici ingi ni imenyaga guku ni kwagea na mutego koguo na bacteria no guo niyo resistance don't underdose yourself tika kunyua dawa nini no tika kunyua dawa nyingi na we mutumia nawe tika ati o wethwa hanini na waruta giko ugathi ukauga tanengere dawa ere ya gwikira na guku tunyamu tutandatu niki urathondeka my dear please niki urathondeka ni candida we nayo kana ne trichomonas vaginalis we nayo kana ne staphylococcus uratua resistant kana ne do tondu kaingĩ ona ikoragwo cie mixed uraiga mundu ambia thiathimwo amenyekane insistaga hau na ne handuragira muno tondu wa kumenya atumia aria ingi meguku Kenya thousands and thousands of women methukirie na to underdose na guthondeka the wrong thing makirigiriria na blocked fallopian tubes tube inge block tondu kuhia kuria turari uhoro waku ri guguthie kuhite kwambatite guthie kuhite no tariri muthoni witu ni ukona kamuti kagwite thi komu kagie muthwa kambirie kurio ni muthwa kathi konuritwo ni muthwa kuma gitina gathie ta biti 5 karitwo ni muthwa kana muthwa utambe na buremu ya murango uthiurite nginya rugongo uguo noguo mutumia agia na STD athiaga rikite kinya riu ri gugatihio toguo kamuti kau karatihio kana buremu ya murango iratihio igathie nginya gwakinya hindi ikanyitana tube iwe kanyitana ni uria kugire na maronda riu ri ni mutumia ucio gacoka gucaria ciana ugakoraga ni ageire na kindu tureta blocked fallopian tube kana ugakoraga riri haria muico ri haria twiriga gutariria nawe haria tugaga fibria iri ni hagutharire uguo akihiana ta mundu aria andu mariagwo ni ndutu ri akinyitana mutumia ucio akageria gucaria ciana na yambiriirie tari discharge koguo ni wega riri da insist atiriri discharge ni menyeke
niki kimikosa niki kiratuma yuke wakihota gwithondeka discharge ya mashuru maria uraikirie pipa-ini uthondeke undu umwe na discharge ya thubu no uthondeke undu umwe na discharge ya thamaki no uthondeke undu umwe na discharge ya mboga koguo ri discharge ni menyeke na ni kuri different ndagitari ni moi ona itwetekeretio riri gwikira gloves gucoka kumenungira ni they smell differently ndagitari uri ongaina atiriri ni ugutonyia riri ni turi nyamu twitaga sniff test right ya trichomonas vaginalis ri na riu ni kauri gitari kani ya TV trichomonas vaginalis ri na nyamu ingi itagwo Gardnerella ri ugitonyia guoko guo koguo kaigua tari ammonia ukaigua ammonia ku smell sniff test igakwira iyo nikina reke nguire ndagitari agia na experience ni ire kamunungo Mire na niona ona mundu ngikarania na mundu enayo ni gukwira uyu ena trichomonas vaginalis uyu ena Gardnerella uyu ena chlamydia ni ire kahera o bacteria ni ire kahera kayo niguo na mundu ranjuria ate tugithie na mbeto ni njui ni tukwamba guikiria ndagitari ati kana cioro ici ihuthagirwo cia guikarira ni irehaga UTI na he mundu rakinjuria kana gwithwa ni gwithwa muno ri ni sign kana ni symptom ya gukorwo wina UTI no ndirero no nginya twambe tuikirie o thutha wa ndagika o imwe ndagita itacokia kiu na ihenya atiriri ona tiga kioro kia public turauga atiriri kwi bacteria ikoragwo thiini wa mundu cina thutha kwa bata munene ri ta E. coli ri ni njega no ciagwa cioka na mbere ri ni ciatuika njuru E. coli cina thutha ri ni njega no ciina mbere ri koguo to muhaka ukorwo kioro kirio thiri ati ni kia public ona giaku no we infect we mwenyewe na nikio ndirera arume atiriri tugithie bureki arume mutikaigagirire atumia ati hindi ciothe magia na discharge kana magia na E. coli kana magia na salmonella ati ni guthia thiete nja abana to muhaka na waigire mutumia ena infection ona muthuri enayo always koguo othe no wega mathie thibitari hamwe marigitwo na we mutumia korwo muthuri ko ni mumatari kana ni wa kuregari mukuire ndawa no thio mwire na we muthuri ni wendirera wareherwo ndawa ni mutumia ri nyua tafadhali reke tuikirie ndagitari thank you muno mwiroreri turacokeria thutha kainda gatari coho ndugaithie kuraihu tuthie na mbere na kwibanga